tondu kuri andu akuru mutiagima na ni kuri andu makoma mari anini muno no meciria mao ni mareciria wega na ni secure matire na guoya kwi andu aingi mahikanagia ni tondu mundu ni ena kiguoya gia kuona ta gukure wiki na mundu cio uhikanagia ni kuona ta gukure wiki ni akoragwo na guoya wa kuona ta mundu ningi angimutiga ningi atigwo ningi ari wiki no mundu angiamba gukorwo ona tutanaingira gu solve we uroka nie turacemania nawe nigetha tugie na mucie twiko turi andu agima enough mitwe itu ni miega huthire kiugo kiu riu ni tugukorwo twambiriria handu hega thina uria twina guri ati andu maracemania makahikania matambite guthima ucio ngi kana ringi meciria make ni mega tondu ni kuri andu marahikania nginya no wone mundu na thutite no na athondeketwo wega no mutwe nduri sawa ena mathina make no we wa murora tondu ena ringi na tubesha kana arauga nenda gukuhikia ri umwe koguo mbere twambiririe na haria andu eri agima haya kugikinya ni mwakoro mutire eri agima ri no tubati gukorwo tugita kihiko-ini gitu nigetha tukorwo tugisolve maundu tukiiguithania thengio ni kiuria kiu kindu kia mbere njugaga atiriri na kuringana na uria mandiko maugaga ati mundu no ni ndaugira haha hindi ingi mundurume niwe wiragwo ni agatiganyira na ithe na gutiga mamwanyi tiku andu ri maragiria kindu kia mbere ni kuga atiriri kuri maundu uri tuaga matua utegutinda ugicokia kwi mamu wanyu njiraga andu undu umwe wakarura riria riothe ugatwara cira waku kwi muciari akoni nie ndi mundurume ndware cira wakwa kwi nyina wa mutumia wakwa no nginya akenda kana gake no tiga aciari anini muno mahota ku reason tondu ringi ona umenye acio uratwarira maguteithie ri no haria matare makwira onao no gukiririria na matuire na mathina riria ugatwara cira nie ndware cira wakwa kwa mutumia wakwa mamu wao kana baba wao no akafeva mwana wao ndikanu anyita koguo ri aciari ri kindu kia mbere andu aingi matengera kwira aciari na ugatengera kwira muciari wa mundu cio koguo tugaga atiriri riu ni twagire na andu metagwo atarani koguo muciari number 1 ni ehera nikio mandiko mauga atiriri mundu ni agatiganyira na ithe gitumi ki mukira bataro tige mamu wanyu na baba wanyu ri ni kihiko-ini mathina maku ma kihiko ona mamu wanyu ko mutikwanagire na mutumia tiga kwira mamu wanyu riu mami gukuona ndirarugirwo especially for a man nake muiritu ri era mamu wao ri kia kumwira atiriri kwanza angikorwo na hega thina kanginyonete muno aciari aria marafeva mwanake ni ngoro nie ndi na mbeca ndi Pastor Bull na ringi mami wa mutumia wako heana example nawe njuge we niwe mutumia wako ni example ndiraheana ngoro ndiragurire mamu wanyu gakuo na ni njikaranga muikia kiabai kana gikiri reke ngwire hindi akarugama nawe koguo ona we haria ungithie kurira he mamu wanyu ari kwiraga reke ngwire wakarura kiririria muthuri ona ni ndurite ngiriria na ni ugukwira kundu kuriku koguo muciari agire guthie kwirwo ringi ari last resort no ni kuri na andu aingi muno maguthiurukiirie ringi mundu ungiona kihiko giake warora ri na warora na mari na tia me online ti unyone Pastor Bull family online wajie kundumira message aca ni andu aria gutire mundu ngai atahete andu magukuhiriria hau aria makui tiga guthii gwi brother yaku ka gwi sister yaku to no he maundu ngithitangira muthuri waku kana mutumia waku we umuohere no sister yaku ndakohera muthuri ucio mami wanyu he maundu ngira mamu wanyu we uranjirorera umwira iguru ria muthuri waku we muiguithani na muthuri no muthuri ucio ona we wa muohera mamu wanyu ndakamuohera koguo kuri andu metagwo atarani niguo na maihuire guku online no korwo uri kanitha ina muhunjia uyu uhoro wa family tondu hari undu umwe njugaga wakarura gukorwo na family njega ti miracle ti kiama koguo ndungita ndu miracle service ya family kwagira niguo muci mwega mandiko muga atiri thiini wa thimo 23 inya hau inya ati muci wakagwo na ugi koguo ni ugi utumaga andu maikaranie eke njuri kiuria giki no uga no tuthi kwi muhunjia no tuthi kwi mutarani kwa muhiano turi andu moekaine muhiano wakora ati nyue muhikaniti muri andu moekaine na uhoro wanyu ni wahana ta warema ni ndirabatara guthi gwitariria hari muingi tondu no nginya makanjuria ciuria ni twirane matuku ma turaturania ati andu ere maneka uhiki moekaine riria matigana andu aria mamandigicire menda kumenya muratigania niki hari na bata wa gwitariria kurigo kuria kunene muno ni kuria gwiciria gutuma mundu ecirie wetariria andu ndimeguteithia andu aria mangithie tu kuri muingi no ukorirwo hari andu acio ni mari share ya kihiko kiu kianyu ringi he biashara mwambirie nao he kiama mwambirie na ringi muthuri ni uraigaga mbeca
riu we mutumia ri tondu we wambiriirie wari secretary umere ati riu mbeca cianyu mutikanjitie ciena muthuri ni turatiganire no angikorwo ndocio matire share thiini wa kihiko kiu thie wethe andu aria mangiguteithia atiriri mutarani witu Ndegwa Bull ni urakora andu ni manyitanire biashara muthuri na mutumia hii ni moekaine na ni mwanjia ndigano ohoro ni ukorwo kihutie biashara yanyu ni tondu hii muthuri ni arekerie mutumia kana hihi akorwo ni ta mundu tani ni ngirutagira kambuni tiganite mawira matiganite na ni haka riu ritwa riakwa ni riguthuka ni ndirabatara guthi kumera tiguo kuhana ndina ginya message atiriri riu andu ni mareyanukura muno njiguire wambire uga atiri cia mucie ticomo ndauga angikorwo undu uria wikaga ni urahutia muingiri mahe ginya akoni kiama twahutanagira ri mere twamba uhoro wa mbeca cianyu cia kiama riu nie ndire wa karura ni ndireherire ni muthuri wakwa we nacio mwaigua ni mukumutwara borithi mwaigua ule mukwenda kumwika nie ndireho no gukiria hau ati ndiramutigire tondu ni ndiramuonire riu ningi ni waingiria acio watwarira ciro cio wakuri ona omena mathina mao na nugo kwenda kwira andu aria maraturorera na riu tha ici social media iyurite andu arakaru mundu aretha hari angirutira marakara make iyurite ringu mundu wafirire ona kenda gutigira nawe ni wafiru makiria koguo kihiko akohe andu kiagire kuigwo haraihu actually ngwire ona thiku iria cia wega ti ciothe ciagire gwikirwo social media thiku ingi cianyu cia wega cia gikeno ona no mume ha muthie Mombatha ne ndiwe niki kiahanire andu ta magurukire ati ginya muthenya uria mwina muthuri waku na mutumia waku no urenda gutupostera no muthie Mombatha muke muposti bica icio thutha wa mweri umwe ndwagire gutupostera tumenyete we Mombatha ndwagire tondu ni kindu kianyu riu mwahitania ri mwagirire kurehe thiini wa social media kuringana na biashara iria andu acio marahusikaga na marriage niki muingi ubati kumenya hindi amwe hatigana na mundu wagire ndori gutondu wa riri mutungatiri na mutarani no ngoro ni ndahikite na riu ni ndacokire ngiuma na ndenda gukingira thoko-ini wega muko mwina fairo iria ngoro ati ndakiri muhiku ni kibati gukorwo ngiuga na ni kitabati gukorwo ngiuga wagirire kuheana tu details nini muno riu nie ndire kihiko-ini giakwa that is enough tondu riri kihiko kiu wauma ri andu manakorwo handu hamwe na mehumbira kamweri no guthie muiguane na andu aya a social media na ithui ona family na aratare me hakui muno nawe he maundu ngiaria mandoro guo ndarugama mbere yao ri ona maundu maria manjihokire tugetanie nie ndi mutani na ndi mutungatiri he maundu ingiaria mamutumia wako kanarie ona ria tugacokanwo ri andu matorore mathekagia u tondu he maundu ndakiri umuthi nditikiria gutindike oro hanini tu kwa muhiano rimwe ni twikoraga twi handu haceke muno makiria kugo mundu agiguta role model mutungatiri ni aruta wira muthaka muno makiria na andu ingi makona ta kihiko giaku kirugamite wega muno makiria ni mwatigana na hiyo your partner ni athia gitaragire niki giatuma mutigane ni hena bata wa mundu tani kwa muhiano ndigitumire ni guka ku justify kana kuga ndeto yo tiama kungikinya ciugo iria ararie ni irathukiria ritwa riakwa umari wega wa uma ona ngithii kahora no kaumbuka riu ona we ungeanjia kwaria ri tuonaga nawe wina ka problem no ureke twarie twina andu matari patient ungikunura soda ici tunyuaga ri ungimifuca fuca coke ukunure no eguiteka no ungimiiga o we eguitekaga ri ikare ta ginya hwaini ri umikunure ri ringi ndiguiteka kugo he maundu mangi wagirire uthie warie hari andu aria magirire tondu riu no ka watwira ri ithu guti undu tuguteithia no guguthekerera no gukunyururia na riria tukona ni mwacoka no ri gacu marakunyurite nguhino ukiona mundu gukwira ara wendo kwanza wendo wako akohe wendo muru muno akohe wendo uria muru fiu na kwenda gutara andu amemenyerere ni wendo wothe watha na wendo wothe wa mundu rakuonia rakwate ni ndeiguire uria urekirwo I am there to stand with you ucio ri ukite gutumbura githuri gia kuririra kiande kiu gia kuririra gioka gutumbura hau utigarite hindi o wagire guthie kuririra na njire andu undu umwe na ona thuri ame hau njende mere oguo mundu guko mutiriguithani na mutumia waku ri ti muiritu ungi ucovaga mathina macio macovagwo ni mutarani atia koguo koguo tondu tariu kuri athuri mauga atiriri nie gwakwa ndionaga thayu na nie ndakuona riria njuka ha ku M-Pesa eno yaku kana kaundu gaka wikaga njuka ngaigua ndonera thayu haha hau ti thayu wonagira we niwe wihenagia nona thayu wagire guthie wone na mutumia waku na kondara kuhe uthie wethe mutarani ti njohi
ti arata wethe mundu na mutarani to nginya kansa mundu wethe mundu tani ona ko ndikire mutarani ngoro mundu riri mundu he undu wauga wega tiri we role model na githungu giki tukitaga reputation ni uri andu makuonaga na andu aingi makoragwo mena mothio meri kuri uri atukuonaga na twiciragia na kuri uri uri ndungiaga mundu uyu uri akoragwo ni real riu ucio no uthio wakao ni uretigira guthie he cancer na njuge undu umwe haha ori kwanza ndona kanya gaka athuri aitu ndimere undu umwe mutira tutimwiraga muke kwe mutarani tondu wi mukigu tukwiraga uke o uria wathire ukiruta gutwara ngari nigetha he driving license mundu rauga nie ni gucinira njinagirira uria mundu auga nie ndi mutwari wa nduthi ona acio maugaga ati atwari nduthi ati ni nderutire ni maheni gutire mundu wirutaga undu wa karura witu ona nduthi no kuo ni wenirio gakia gekiragwo u nginya urimi ni gwitwo witagwo githe arimi matietagwo micemanio ya urimi ndio na hao kiuga nginya ndagitari thikuru ona withi to kurutwo utiro gutangatha ona ni ndaranaga no kirathi ndaikarire niki gitumaga andu mende kurutwo maundu maya mangi mothe no gwakinya kihiko mundu akauga uthomaga na giake maundu maya mangi mothe ni urenda urutwo kugu no njiri athuri ndinyihitie muno rimwe ni wega guthia guthikiriria ugathi ukoria mundu atiriri na riu haha hakinya to guti kurathuka biuri to guti mucio mukomomokaga no tukumwe pa no kanini reke gucokie makinya maigano na thutha ndana andu nginya kure gicagini andu magitwarana gwa cifu andu magitwarana borithi ni ufati gukorwo hiria kwa kona conflict no atora mwendo waku borithi kana hi gwa cifu haya tugaga atiriri thiini wa conflict cia marriage ri gwi kindu tugaga atiriri iyo ni atuika crime rigi mundu ni akuhura ni agutihia ni ukubatara P3 rigi mundu ni aguthirete ni akwira atiri na nie no ngurage tondu kuri andu merago no ngurage macio ti maundu magukirira kuri maundu tari uri gukorwo ndu narugirwo ndu ngitwara mutumia borithi kana gwa cifu ni maundu mungikara thi muiguithanie koguo maundu maria tugaga ni crime matiagire gutwarirwo aciari riria mundu ni akugera ngero macio ni maundu maria meragwo atiri riu macio ni watho woe ithenya riaguo no maundu maya mangi ringi ndurona shati ringi ndurona thogithi ndwagire guthie gwa cifu ati ndurona thogithi macio ni maundu maria no riu kore tungiwa ni crime no conflict cingiri andu ni metikire kugia na ugima wa guikara thi ni uru muno muturage kwa mamu wanyu gwa cifu muthiurukite itura guothe riu ni kuwa inyu ni mugutura uguo na muture na thina ni kuri andu metwitaga office bestie tukeitururira oro awatia arata nginyona andu athoko kuri na atumia re mundu athia akera andu ni mundu ni emenyagirire muno kuri aratwara reto ciake na aikoni uhikite ni wega wethe murata umwe uri na kihiko kirugamite no mundu mungiaraniria nake reality na ti murata wa opposite sex ti akoi mutumia wethe muthuri urugamitie kihiko ati ni gutara hwaine kahwa ni wethe mutumia mwenzako mutumia ukijambia mutungatiri asa ungiona ndurona rekegwe mundu ta director Elijah tuikare nake tugitereta ngoguo ndimwire muthuri wakwa aranjika kana boyfriend yakwa iranjika the more uraitura he mundu ri na gakunia na yakwa understand ri he kindu gitagwo emotional attachment he kindu mundu iguaga kiramuguciriria na wathie warumo kamenya mundu uria uheaga kiande gya kurira ni ngania na ciande icio ria muico itirikagia iri ciande irikagia ci maundu mangi mundu no one mundu na mutarani to nginya kwe murata waku to nginya kwe murata no ngiona nduri murata no mwe uhikanitie ri then ni uri gathina ni wagire kwe murata umwe uhikanitie nena kihiko giake ako wina miaka 5 ri mundu wina miaka 10 kana 15 ndugethe mundu wina miaka 40 tondu hiko cia ciari itu ri ni njega no maundu maria mari kukana dynamics cia uri tita cia thaici gutiari WhatsApp nie tariu nie ria ndahikanagia gutiari TikTok nie ndakori Facebook ria twathia cyber riu ithimu-ini riu TikTok kuri na indo icio ciothe riu ihiko cianyu na gutire mundu taragitarana koguo wethe mundu wina miaka-ini yaku uramenya niki uragerera ni gatho muno makire ndirakorongirwo ni director wakwa tukirikiria muthenya wa umuthi tukorwo tukirora horo wigie gutwithania ngui ubati guthi kwi ubati kwariria hindi ria maundu makorwo atini mahiuha kihiko-ini giaku na ndagika imwe tukorwo tukiuga horo mutungatiri ndacokia ngatho undu mwe wa gutwithania ngui ni guthomana ni mwandiki wa ibuku nirio riharitagwo marriage is marriage a scam no urione kundu guothe na pia nikoragwo haria Ruiru ungenda kunjariria social media ciakwa nditaga Pastor Degwa Bull Kenya kana Degwa Bull Kenya Facebook TikTok Degwa Bull namba yakwa ya thimu ni 0721 151 743 orege 0721 151 jitai kwanyu ko utoke tuikare thi tutigetere kwagia thina
tuke twaranirie tondu kwaraniria ni kwendana ni kugia na uge. Ngai witu amurathime na hunjagiria itura ria Ruiru. Thengi muno mutarani. Ejo muthenya uria ungi tugacamania ni tukarie uhoro wigie crash. Yes. We crash rimwe ni makoragwo therapy. Wathi ukamwira maundu mari uragerera maundu makagira. Ni watuko tugikira gaturumo mohoro maitu ma thaa ithatu. Nie ngeteka mwakarura wanyu mutauri na njira ya Shiko ni Tracy Wairimo. Gia no tuko mwega.